Ukiraga ukuite ngoro gugathereruka utari na mwihoko no ikihanda thaa 5 ngagutiranira na aria mena kirigiriro. Uhotani urokuma thutha gwitikirika ona utugi wa Ngai ukufuate. Ngakuruta riri-ini wa kieha ngagutwara riri-ini wa gikeno na njira ya guthakira nyimbo njega cia kugoca Mwathani. Oho ngakurehera aini matiganite nigetha umamenye makiria na ningi wigue maria mahitukiire. Njitagwo Mary Lincoln, njitagwo Lois Kim, njitagwo Wanyike James. Na tukiinikiriria ngeka toria Jesu ekaga ni tondu arutanaga na ngerekano na ninga kuhete rugano twino rutani nigetha wirute natuo. Wakari tondu umenye no kanyamũ kanini ri karugire mugongo-ini wa njogu gakiruga iguru wa mugongo wa njogu. Gatigirira niwamenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Macio mothe ni thiini wa tabarira ya gukenga kenga ukireherwo ni nie Makumbi Pilot o muthenya wa mwambiririo niguo Monday ciahanda thaa 5 nginya thaa 7 cia miaraho tukinyitanire twirute maingĩ.